Kwa ihinda iraya aikari a matura maria marigicĩirie tauni ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩteta kumana na gũthũka gwa barabara iria irĩ thĩinĩ wa tauni ĩno. Tauni iria ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ no rĩu kĩrĩro kĩao kĩaya gũkinya mũthia. Haja yetu ya kuja leo ilikuja kuona vile tutasuluhisha hii shida ya traffic jam kwa Thika. Barabara iria cigwakwo nĩ iria cirĩ gatagatĩ ga tauni ĩno ya Thika, ta barabara ya Gatuanyaga ĩrĩa nĩ ya kilomita 18 kũrĩa ciringi bilioni 1 ikũhũthĩka kũmĩaka, barabara ya Haile Selassie, Mama Ngina, barabara ya Harithuku gatagatĩ ka barabara ingĩ. Tuhetwo 1.7 billion na milioni 700 nĩ ciroka gwĩka rehabilitation ya barabara cia taoni. Kwa katika ile stage ya planning ama feasibility studies. Ahũri ya biacara matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩao Alfred Wanyoike augĩte atĩ rĩu ũkũria nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkũ kuona matũire makayaga no ĩndĩ nĩ matiganĩirio. Na barabara ici nĩ itũmĩte biacara nyingĩ mũno ikue na ingĩ igathiĩ thĩ nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũingĩra gũkũ. Mbeca icio nĩ tũroria ciũke na ruga ũrĩa kwahoteka nĩguo ithondeke mabarabara manyoroke. Koragwo ĩrĩ thoni mũno mũndũ umĩte Thika Road agoka kũingĩra tauni ĩrĩa ĩtanĩtio na Thika Road agakora ũrĩa hana. Chris Nzioka ũrĩa nĩ engineer rũhonge-inĩ rwa kũrũgamĩrĩra waki wa barabara rwa KENHA augĩte atĩ mĩbango ya kwararamia barabara ici ĩho ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gũkũ Patrick Wainaina. Ile barabara iko hii ya kutoka Thika mpaka Garissa na Thika to Keno itapanuliwa ili traffic jam ipunguke. Ũguo barabara tũgwaka rĩ no nginya tũmĩake na quality ya gũkorwo ĩkĩrĩgwo nĩ marori marĩa maritũ ma tani 20. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa gĩetereirwo nĩ ũhoro mũiganu wĩgiĩ ũrĩa waki ũyũ kwambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.